Iye de wa Jesu. Nane kia dhule toa. Nane da dhuli do. Ade ada ya maito. Nago dile mondo. Oka du ta wake. Eno ni za kamere. Ya za mori do. Gitoge kinyambo dhia. Maidori tetika narela. Jehova Ngai ota uria turaga muoyo ni twagutia ni twagucokeria ngatho ni tondu wagutureha guku muthenya wa muthi mwena wa thika ni turauga ri twaria kurira ugocwo Ngai ri twaria kurira kumio Ngai mutura muoyo ni tondu tuthiaga handu Ngai waria mari muoyo nawe Ngai ukehonania mwathani ithu tutiendaga gutongorio ni mbeca ta gukinyia ndumiriri iria yaku Ngai mutura muoyo ucukura-ini ni kwari na cukura nyingi na andu acirutire no ithuĩ ugituruta Ngai no ugĩkĩra tũnuo twitũ nyĩmbo mwathani waria mari muoyo Ngai ndahoya ndumiriri ya tukurekereria guku ya rwĩmbo Ngai mutura muoyo ikinyĩria andu othe athĩka Jehova Ngai na mĩtũrĩre ya andu ingĩcenjia Ngai mũtũra muoyo nĩ tũĩ mbeca nĩ ithiraga na indo ciothe nĩ ithiraga Ngai mũtũra muoyo no nĩ harĩ muoyo wa gũtũra na muoyo wa tene na tene Ngai mũtũra muoyo nĩ kũrĩ andu aingĩ matũhũthirie nĩ kũrĩ andu aingĩ matũmenaga na andu aingĩ magatũnyũrũria no Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ndũkanareke tũkamacokerie kana tũgakua ngoro rũgendo-inĩ rũrũ reke tũtũre tũgũtungatĩte tondũ ithuĩ na ithuĩ tũĩ kũrĩa tũrutĩte kĩrathime andu athĩka andu anduthi na andu a mabiacara na andu arĩa angĩ othe megũkũ Ngai maririkane no monekanĩre Ngai mũtũra muoyo thĩiniĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu mũthamaki wa thayũ ona tũgĩthiĩ na mbere na kũina ũmaririkane no monekanĩre Ngai mũtũra muoyo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrokumio mũndũ wothe watũpromoti Ngai mũtũra muoyo ndakĩhoya ũmũririkane no mũcokerie kĩndũ na kĩngĩ nake ũcio tũuma kĩndũ angĩtũhe Ngai mwathani ndũkareke emene mũhe wĩra mwathani no mũhe mbeca thĩiniĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ wee nĩwe Ngai wa ma rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na nĩ tondũ wa macio manini nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho reke ituge ameni ũrai Jesu Kristo rohe rwega na Ngai akĩmwĩke wega thengiũ na thimũ-inĩ mwathani ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũina tondũ harĩ ndũmĩrĩri ĩmwe njugaga nĩ harĩ ũndũ mũkenagia ngoro yakwa no ũthiĩ kũndũ ũmenwo no ũthiĩ kũndũ wagĩrwo kĩene no niĩ njugaga ona ingĩkwo atĩa ngũtũra heanaga ndũmĩrĩri njega nĩ tondũ Ngai witũ atũrutire ũcũkũra-inĩ agĩtũruta kũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩ atũrutire kũrĩa twamenete kũrĩa tũtarĩ na mwĩhoko no Ngai witũ agĩtũkũra kuo ithuĩ tũtihunjagia tondũ ona thukuru tũtiathire ona maandĩko tũtiĩ gũthoma no Ngai witũ nĩ atũhũthagĩra thuru nyĩmbo ici tũinaga na rekei ndĩmwĩre Ngai witũ nĩ atũhũthagĩra na njĩra nene nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ mahetwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai o matiarĩ cũkũra ona matiarĩire mathĩna no maheo ndũmĩrĩri nĩ Ngai matikinyagia nĩkĩo maandĩko maigaga atĩ Ngai nĩ agatũma mahiga mokĩre mainĩre Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na ithuĩ tũĩ mahiga ma Ngai na no tũkũmũinĩra na no tũgũkinyia ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ ya ma na tũtikwaria ũguo atĩ nĩgetha tũheo mbeca ona korwo twaimwo tũgũtũra tũheanaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma atĩ andũ macenjie matukũ maya na andũ magarũrũke hena rwĩmbo rũrũ tũrarutire rwetwo ũrathi wa Ngai rwaria ũhoro wa ũrathi wa Ngai mĩhumbĩre ya matukũ maya na ũrĩa thĩ ĩgathira tarĩu ũngĩthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio ma nĩ ũkwĩiguĩra wega wone ũrĩa thĩ nĩwe karigĩrĩria na harĩ korwo andũ aitũ mwacenjia na harĩ korwo mweruta na ithuĩ ithuĩ Ngai atũrutire ũcũkũra-inĩ na tũkĩgarũrũka ithuĩ tũnyuĩte bangi mĩaka mĩingĩ twananyua thigara twananyua njohi gũtirĩ kĩndũ tũtahũthĩrĩte na nĩ twetĩkĩrire gũtungatĩra Ngai ĩwe ũtarĩ watuĩka cũkũra-rĩ ĩwe ũtarĩ wathĩ korũrĩ ĩ hihi nĩ kĩĩ wetereire korwo Jesu acoka mũthenya ta wa mũthĩ-rĩ wayagũkanauga ndwerirwo na nĩ ithuĩ twatũmire tũkwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tũramwĩra mũcenjie mũgarũrũke na mũtungatĩre Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na nĩ kũrĩ Ngai ũtahana mũndũ na nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia mũtũrĩre wa mũndũ Ngai arokĩmũrathima na amwĩke wega na ndĩmwĩre mũikare kwa Ngai na Ngai ndaroraga atĩ ũkire kũhonoka thaa cigana Ngai ndaroraga mũndũ ũrĩa wahonokire mĩaka ikũmi na ndaroraga mũndũ ũrĩa wahonoka ũmũthĩ ũngĩhonoka ũmũthĩ no mũtungatĩre ũkĩrĩte nginya ũrĩa wahonokire mĩaka ikũmi inyuothe mũthiaga mũgatukanĩrwo he rwĩmbo Chege wa Wili ainire akiuga atĩrĩrĩ atĩ mwene mũgũnda nĩ aimagarire gethe aruti a wĩra mũgũnda wake kiumagara thĩmwe ya rũcinĩ akĩona andũ ake mahe wĩra gwake wĩmũtaranĩrie ndũkamake wĩmũtaranĩrie ndũgetigĩre rathimo-inĩ wĩmũtaranĩrie ona gwatuka wĩmũtaranĩrie
rĩrĩe ũguo nĩ kuga atĩa ũngĩtĩkĩra mũtũrĩre waku ũcenjie tha ici ũngĩtĩkĩra ngai agũtungatĩre ũngĩtĩkĩra ngai aingĩre thĩinĩ waku kwaria mawe wĩ mũtaranĩrie na irathimo wĩ mũtaranĩrie na andũ arĩa mahonokire tene wĩ mũtaranĩrie na andũ arĩa magathiĩ muoyo-inĩ ngai aromũririkana na amwĩke wega na ndĩmwĩre kwa ngoma gũtirĩ baida kwa ngoma gũtirĩ kĩndũ kĩega gwa caitani ti kwega tondũ caitani nĩ atwanangĩte na nĩkĩo ũiguĩ tũkiuga atĩ para indo na caitani yambĩrĩirie twahonoka kwa ngoma gũtirĩ maũndũ mega twahenetio nĩ ikeno cia thĩ tũkona ta tũkinyĩte no hĩndĩ ĩrĩa twatuirĩtwo ũrĩa gũtungata ngai na ũrĩa mũtũrĩre wacenjirie na maũndũ maitũ mothe makĩagĩrĩra tuai matua kwanja anake anini ndica kidogo tu anake anini rekei ndĩmwarĩrie ndĩmwĩre niĩ ndanyuaga bangi ta ũrĩa inyuĩ mũnyuaga ndanyuaga thigara ta ũrĩa inyuĩ mũnyuaga na ndiugaga atĩ kwĩ hĩndĩ o na ĩmwe ngoka gũcitiga na tareke ndĩmũmakie ndĩmwĩre korwo he mũndũ wamenete ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na niĩ niĩ ndamenete ngai na ngoro yakwa yothe na ndingĩendire gũkana igwo no njĩtanio na ngai ũcio ũtũũraga muoyo na kĩrĩa gĩatũmĩte niĩ mene ngai nĩ tondũ mami witũ arĩ mũnyui wa njohi anyuaga bangi atũũraga e mũrĩu matukũ mothe niĩ kuma hĩndĩ ndemenyire ndatũũra njohi mami witũ akoragwo e mũrĩu rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ Nairobi ndĩcũkũra rĩ niĩ ndoragia ngai ciũria nyingĩ ngamũũria atĩrĩrĩ we tondũ wĩtaga ngai rĩ no kuuga atĩ nĩwe ngai wombire indo ici ciothe rĩ na gũkũ ndĩona itũ ngai iratwarithia ngari na mami witũ nĩguo mathĩnire ciana citũ nĩ gũkuo irakua nĩ mathĩna na niĩ ndĩcũkũra ĩ kaĩ we ngai ũkĩhana atĩa tondũ ũrakiuga wewe ngai ndiarĩkagia kũmenya kana ndiamenyaga atĩ ngai nĩ akanduta hau ndarĩ angĩnyita haha rĩu nĩrĩo ndokire kũmenya ngai tungatĩrai ngai nĩ tondũ ngai nĩ mwega na ngai nĩ arĩ hinya ngai aromũririkana ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũina we waigua ngoro yaku nĩ ĩraheana rĩ we no ndũcapote na kĩrĩa ũngĩona we agĩkorwo naigua ngoro yaku no ĩtũhe na agĩkorwo ndũraigua ngoro yaku ĩngĩenda gũtũhe rĩ iganĩra ithuĩ tũthiaga na kĩrĩa tuona ĩĩ nĩ tondũ tingĩkiumaga tũthiĩ gwitũ magũrũ ĩĩni tũrĩa ithuĩ gũkinya ndũmĩrĩri ithuĩ twakinya ndũmĩrĩri tũkaigua tũiganĩire ĩĩni we waigua no gũtũhe ũgatũhe no ũkĩigua ngoro yaku ndĩigua kũheana rĩu no ũtihĩtie ũhoro wa ma ĩĩni ithuĩ tũhũthĩrĩtwo nĩ ngai twĩke ũguo tũreka tondũ ũguo noguo ithuĩ tikona wĩra ũngĩ tamba ithuĩ rekei ndĩmwĩre kuria mbĩrĩ andũ ithuĩ tikona wĩra ũngĩ tũrutaga wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ ũyũ ĩĩni tondũ niĩ nginya mbia cia kũiga nduka ndingĩona no no nyone mbeca cia gũthiĩ kũndũ ngahunjĩria andũ nĩ mere ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ĩĩni tũgũthiĩ kana tũmeno kana atĩa cũkũra ici ĩĩ tiguo ĩĩ mbũtũ inĩte tene tũkauga atĩrĩrĩ Ate nyita maya mere We ino kelia mami Asa tutike ino kuwa Mami ide okuwa Ate nyita maya mere We ino kelia mami Ina were mami ide okuwa Ate nage kuri ya deko We la dena irozi ine jagete wabeka Ate nomwe mahadena Majaka ne ira mono dera ligo goeka Ate nyita maya mere We ino kelia mami Ina were mami ide okuwa Ate nage kuri ya deko Mwira de Nairobi ne jagete wa Ate no mwira mahena Ajaka ne ira muno ndirarigwo ngwe Ate tondu beho ya ngai O ma de u kaga jumura Ate gire tike kiroga tu Kidoga tu DJ Nie de wa Jesu Na ne kya thure to Na nie da thuriro Ade oda ya maito Nago tire mundu Oka duta wake Aya zoriro aige nemekwaria apana aige nemekwaria